kigongona kia ngai na no woikara uri ngai yendete na mufango wa ngai no gukinyanira na nginyo na utukinyete ri no tuonete ngai na tukona kiamu gutikiaga maundu meri matatu tondu andu mari handu hamwe matikiaga gwikongorania hanini no no gucoka gukaraini na ni ndu ahi mundu to ere kanitha kuweha kanitha tukoka yore ona ndari kihano kudirathie kanithaini umuthi nitukoragwo na guidance and counseling na ona mahoya na gukiariria jambanjä the na andå arä a mangä kä batara gå ciuo cia gå tarwo kana kå rutwo tå koragwo harä a kayore stage ya rasta må ndå angä kinya kayore å rie andå aingä nä å ngä å ria house of hope ä rä o hau stage ya rasta tå koragwo hau nä kuo nä tungataga na ndä nä nä ratungatä andå kå social media ya nginya social media ndä kuo thä inä ndä page ä tagwo pastor godfrey mä guä no må ndå araiki page ä yo no å gwete å ndå å rwothe na no tå koragwo tå gä tara tå kä arä ria andå ona tå aria maå ndå megiä nginya bå rå ri ona ta matoka kwaria ha nä tå maragia thä inä wa social media na rä a tona chance teno gå kå må ciä wa tugi tå goka tå gakä nä getha bå rå ri witå tå gä tarane tondå mandä ko mangai maroiga kä gera nä kä nora kä rä a kä ngä na gå tirä må ndå å menyaga karä kia ona må thamaki ona må tongoria no akoragwo na andå akå mwarä na advisors na bå rå ri rä a wä na atarani aingä nä å theremaga na å gaikara wega no atarani mangä nyiha nä å hukaga kä rä kanä ro-inä nä tuonaga atongoria magä thiä gåcaria motaro kå rä ahunjia na athä njä ri ngai nä tå rona ahunjia nä tå rona atongoria atä no magä å ka kwanyu kå må hoya kä rä ra na kå mwä ra tå gå thiä å njä ngai arauga å å nä mwä na må gambo wa ngai kå rä atongoria a bå rå ri ihinda rä rä må no må no må no må no tondå hä ndä må ndå atuä ka må tongoria kana må ndå å kå hota gå tongoria andå nä akoragwo hetwo å gä nä ngai na gå tuä ka må tongoria rä nä gå tuä ka må ndå wä na discerning spirit nginya no hote kå predict kana kuona rå cio å rä a rå ngä ikana kana å rä a rå ngä hana na ona å ngä rwo atongoria ingä arä a matongoragia thä inä wa bå rå ri wa israeli må no tondå nä guo å kä ohaete thä na kiugo bible yohetwo kuma bå rå ri wa israeli å ngä rwo atongoria ingä tarä u elija nä ateithä rä irie athamaki aingä må no arä a marä thä inä wa bå rå ri wa israeli må nabii nä ahotaga nginya kå mwä ra kwä ra må tongoria gara njä ra ä no tiga kå gera njä ra ä no na å ngä rora for example nginya ona ta bå rå ri wa juda rä mwe nä meciragia jeci nä wekå hotana no må thenya å mwe nä merirwo na må thamaki wa jehoshafatu ti indo cia mbara cikå ruta wä ra nä kå ina må kå ina må gwetha o aini peke yake aini matongorie na reke ngwä ra rä rä a aini mainire kå ina tu toguo ndaigua gå kä inä wa nä kwagä ire na å horo wa kå hotana mä cinga rä arutire wä ra å guo sometimes nä tå roraga na mwena å mwe no ngai witå akoragwo atå igä te bå rå ri å yå o må ndå na wä ra wake må ini må hunjia na twagaga kå menya nä å ndå wa ignorance å gatua må hunjia tatarä bata rä ngä må tongoria kana nä wathurwo mp å geciria å gä waku kä å mbe rä no å gå tware handå no ndå å gä gå twara tarä u na thä na å rä a twä ho na mbere a tå thiä te na mbere okorwo gwä thä na tå rarä ra ndagä keno bå rå ri å inä å yå witå tå raå rä ra thuru kenya kwaga kå igua atongoria kanitha hä ndä ä rä a maugaga katiba ä no ä rä a ä kuo tå tikå mä hå ra rä u tondå nä ahä tå kire na nä o rä u ä ratå tongoria na nä o ä ratå govern no kå rwo kanitha nä waiguirwo hä ndä ä yo tondå nä ndä raririkana kanitha na atongoria nä marugire må no na makä aria makiuga katiba ä no nä ä rorwo må no na kaingä kanitha nä hå thagio ona yauga tarä u kwä må gambo wä rä gä te kwario nä kanitha wa Catholic å horo wä giä tetanas ndikwä ra kwaria tondå tigwo tå raria ndagä ka ä no no å kaigua kanitha ndä namba gå thikä rä rio no nä wega må no rä rä a kanitha ä rauga å ndå ona thirikari nä yambe yenjere kanitha ndä aragia oro å guo å ngä igua å ndå kanitha ä roiga ona gä korwo rä mwe no å korwo nä å kå hå thio rä å ndå å cio nä wenjerwo thä inä må no no hakorwo hena å ma thä inä wa å ndå å cio kanitha nä ya bata må no thä inä wa thä ya na ä na itemi nene må no nä yo ä na itemi tondå ona atongoria cio rä no mokaga kanitha-inä na nä marabatara ona kwarä rio ciugo tondå ciugo cia ngai nä cio citå ragia må ndå mweo na kaingä ateti nao marehitha kanitha-inä makageria kå hå thä ra kanitha gå kinyä ria cioneki ciao itarä njega no makahå thä ra kanitha rä u nao å guo rä u nao nä atongoria makabä ra atongoria kanitha ningä wä må tongoria wa kanitha rä ngä nä å ndå wa gå korwo tondå ona rä må tongoria wa kanitha rä no rä mwena å rä a må ndå akoragwo å kä menya ndä renda ng'ania na ndä renda ng'ania no kuga niä ndä renda ng'ania rä to nginya akorwo nä guo wendi wa ngai tondå niä ndä rauga guo ndä må ndå
no edwa gai harimu dule afagete no kutongoria tokutie to kutongoria thuothe thaini wa bururi ona kanitha ini tutigetweka mabisho vithuothe tutweke mare mare dithuothe tutweke mapasta idwothe kuri uri gai atuite uyu no gukora ri kiongozi wa ari angi na ni kwagiririo guo no riri kanitha ne vatie kana tongoria akanitha mabati ukoro na uge muingi muno mudu dagoke kwihitha tondu atongoria wanasiasa ni uge muno todo politics is a science na a science ne gwishiria ni ate jeka ni gera nginya na oko wathoroiga ngerejire no ri na ni thona watho jireria urangeria ni ndaihuri mwana siasa ni muge muno no agerejire ngi uguo no igire nginya kanitha ini age kugera jireria oke kanitha ini for example tarugo kwina maandamano nigetha acoke auge atiriri ni mugukienda ukigena thayu thayu ri ukioneka nguma kwi ngai no korwo tukwenda thayu tuguthie kanitha-ini twire ahunjia maikare thi makiuge atiriri ndumeno na ndumeno ri ni ireho hamwe ni ireho hamwe ni iroire mwe no nuona ucio ti watho ni shortcut iyo ni shortcut no cio tiguo wira wa kanitha wa kurehe ati wa kuvunja watho ukorwo ni thungirio ni thungirio ukorwo watho ugire tuthurane through ballot lekei tuthurane through ballot riu ti kanitha kurehe andu hamwe ati tondu tuonithie thi kana bururi ta kuruhire andu ta mathinire muno riu tuge ati reke marehwo hamwe nigetha twaranirie kana tuiguithanirie riu iyo niguo kanitha no ucerereire hau kurehe andu amwe hamwe nigetha ati riu magayane mahinya tuitikihoto haya ni kuri uhoro wa andu ona gukihe gugitheranira ngoro tondu kaiganeke ni tukiaranirie na ngania tondu tungitania na pastor andu maige tikare thi no ni wenda gari gukora ndurenda ngoro yaku no umitie mundu ta ciru ngimwika atia mundu umitie ngoro ona kenda mwaranirie ni kura mata ni kuraniria mwena uriku aikorwo mwaraniria ni undu wa bururi uikare wega no ti hoto ciakue ti kwenda gwaku mwene tigetha we uone kiria we wiriragiria kana kiria wendaga aikorwo ni kwaranirie nigetha tuheranire ri kana tutheranire ri ni kihoto tondu mandiko maugaga atiriri reke twaranagirie kaingi ma na turekanagire mehia uguo ni wega mundu aikwaroka kuga ni ndahitirie ni ndekerwo ndekera uguo ni wega no ti njethe njira ya guka nigetha nyone kiria nie ndirenda uguo ndiroka hari we kana ndirarehwo hari we ati tondu ni ndona riu rengi for example ta iyo wikirite ni ndiramibatara uguo ngerehe mundu ungi ati ukuhota gukwariria unengere ta iyo no kihoto ri ni aku uguo ndinahuthira njira iria njega na macio timo mandiko matheru ma ngai uguo mandiko matheru ma ngai tukirumirira watho kuiguithania ni wega na andu a mendete thayu ni wega no ti umirie ngui ucoke wethe andu a kanitha ati moke mahorie ngui nigetha we wone kiria urenda kiu ti kihoto na tungirora haria bururi ukinyite thaa ici ahoi ngai mekondo meke atia akristiano aria maraguthikiriria thaa ici na aria hihi matathiaga kanitha mathiaga muthigiti magire gwika atia thaa ici wanjikweke atia wa mbere uria turauga ni atiriri ithuĩ thĩini wa bururi wa Kenya o kuma wĩna religions nyingĩ mũno tũtiri Christians only na nĩ wega andũ gwĩtĩkanĩria na kũgĩa na ũhuru wa gwĩcagũra ndini ĩrĩa mũndũ akenda kũrũmĩrĩra exactly na nĩ wega gũtĩa mũndũ oro wothe na wĩtĩkio wake na tũgagĩkena nĩ tondũ artist matiakĩrĩ registirwo acio nĩacio nĩ twahũranire nao no marĩ ona njĩra nĩ methete njĩra kũringana na katiba ĩno nĩ marĩ na njĩra tigana mũthamaki wa bũrũri wakĩingĩrĩire arĩrio nĩ atongoria kanitha agĩkĩrũgamia no attorney general nĩ etĩkĩrĩtie na makaneo certificate no ũrĩa ingiuga nĩ atĩ bũrũri wa Kenya rĩ nĩ twĩtĩkĩtie ngai na tondũ nĩ twĩtĩkĩtie ngai rĩ ngai nĩ wendo na ngai nĩ thayũ na ngai nĩ gĩkeno na ngai ti wa ngwĩ ngwĩ ti njega na mũndũ wendete ngwĩ mandĩko ma ngai marĩga thĩinĩ ibuku rĩa thimo ngwĩ ndĩgathama gwake na mũngĩtongorio nĩ mũndũ wendete ngwĩ gũtiĩ nĩ bũrũri wathira ngwĩ ũguo angĩkorwo mũndũ nĩ arauga nĩ wa kanitha na nĩoĩ ngai abatiĩ gũkorwo e mstari wa mbere wa gwĩtĩkĩra angĩkorwo wĩ mũrathime wĩ mũrathime na thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho harĩ andũ arĩa mugaga nĩ twendete ngai rĩ nĩ kũiguĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ũyũ niĩ gũtiĩ rĩngĩtuĩka we na we gũtiĩ rĩngĩtuĩka niĩ na gũtiĩ rĩngĩtuĩka mũndũ ũcio ũngĩ o mũndũ ombĩtwo nĩ ngai ena ũndũ wake mwanya no rĩu thĩna na ũguo nĩguo tũriganagĩrwo nginya mwana we ũrĩa ũciarĩte ndangĩtuĩka we ona kĩrore kĩu gĩaku gĩtihanaine ngai aheire mũndũ o ũndũ wake mwanya nĩ wanyita woka thĩinĩ wa thĩ ĩno ngai akũheire
muoyo na agikunengera undu waku wa mwanya uwo ni ubati witikira atiriri agikurwo viva ni age igore ya mundu uri ungiri tondu mandikorogo mara ya ngai akenagia mundu uri kwenda ukenia ugathini wa mandikora kenia mundu itagwo manoa atari mwana aitorete data akagia mwana akorikwa jara koro ni muraike mugunda akamwira ndukanywe kindu kirundu yake atia na itura ruri ayo na ndaje muno ugikora thini wa mandiko ma ngai ye elija aratumwo kwa mutumia umwe wa ndigwa na kwenda nati meje muno wa ndigwa na agituma kugikugia kia makumari age na manyuage ugirora thini wa mandiko ri mwiretu uria waciarire Jesu Kristo kwari na irete ingi muno gathirange tutuga nowe but ngai ni ageire na kibali hariwe na viva exactly na agikua mwana uyu watuhonokirie tondu wega wa ngai ni wagiguru riake airetu ange othe ri mari gathirange ri matiandamanire kuga atiriri ithue twaga kuoneka twigathirange niki ngai ndarutuaga cira uguo ngai witu akenagia mundu ũrĩa kwenda gũkenia kĩrĩa akũhewe ri to nginya anengere ũrĩa ũguo na nĩtũbatiĩ gwĩtĩkĩra ũguo na thĩna ũrĩa wĩ bũrũri witũ wa Kenya nĩ kwĩyenda atĩ okorwo we ngai nĩ akũhe kibali ndĩrenda nduĩke wee ndĩrenda ona niĩ nduĩke okorwo kabira ĩno ngai rĩngĩ nĩ amĩkenia tondũ bũrũri wa Israel nĩ bũrũri watũrĩte mbere ya mwathani witũ Jesu Kristo watũrĩte wĩ wa mwanya gũkĩra na ukira mabururi maria mangi nikuo kumaga na fi nikuo kumaga thejeri ngai nikuo bibilia yumite ino tutho mangi nya guku maundu mothe gabururi kani ona matiare kwa kwaja ku ni kwene ni ngai tu amatunyanire thuru bara akama negera tu tondu ni amenda nganyita no ni ngai wa gutabira uriku ucio wothe na ndirora bible iyurite bare yoni gatha bururi ugie na hawe ikara na ginyo muthe wituragia ni kabudika ndo ni super power ke hinya muige muno ginya uru iwa bara ginya kungigia ma miaki tayo na ikuria California ni rona ni marahona ni gutaithia ni kabudika gutaithia kuhonia bururi wa America ukaigwa ni kuumira miaki mabururi ni mangi kana bara kana maundu mangi ona guku tari ya nyumba na yagwite ya area gwire haria nyamakima ni kira gutethia ando guthikuria ando ara mathikitwo nathi na ni bururi munini muno ugwo ni kuga atiriri ngai ria maheta ugi na tutingiru na mu ngai tondu ithue twetagwo gentiles toki twatuikire avatar thuru Jesu Kristo twetagwo andu anduriri koro Jesu ndatukwirire tungire tungire mbere ya ngai tutibatie guthie assembly ini ya ngai kana kiungano ini turi andu anduriri twetagwo gentiles no cio ni wira wa ngai akenagia mundu ria kwenda gukenia ungithomagia thiini wa bandiko aroiga atiriri athurire Esau ndenda wigu horo cio athurire Esau arionda na kenda Jakubu na Esau no waciarirwo mbere na Jakubu no wokire thutha na ruru wa Isiraeli ucio ugwo ni kuga atia ngai ahana uguo ugwo no uture wiringiririe utuike undu na kibali gitiri igoro yaku kibali gitiri igoro yaku ubosage uhinyagiriria andu wendage kwitonyereria no ngai ndari ho taru he undu kuheaga uhoro wa mundu uyu wari hinya muingi muno waheirio ni Delila Samson Samson ni ari judge na ari mundu wa bata muno thiini wa bururi wa Isiraeli gutia na athamaki hindi iyo ngai umiragia andu metagwo judge akumarwirira kuria priest na akumahonokia otoguo ngukwiraga no Samson ni aheniririo muno oguo ahetwo hinya ukaikira njuiri-ini ri ngwiciria ciiga ciothe ni ciakigire na hinya tondu aikorwo njuiri ni yakigia hinya ngwiciria ciiga icio ingi ngai nwacirathimire na ingigia na hinya muingi muno na ni aremirwo ni gwitiria andu anja tondu Delila no niwe wari wa muico ari na ingi ona thutha-ini ucio nacokire akigeria gukorwo ari ona ari na hinya muingi muno na no kihoto ungihuthira uria wagiriire ti ngoma hinya ucio no riu ri mundu ugwitwo Samson ri hindi iria akuonirwo maitho ri na akiona riu ndari na chance ingi ri ni athira ri augire kĩndũ gĩtagwo atĩ reke ngue nao ndiĩ na chance ĩngĩ na hĩndĩ ĩyo ũraigua mũndũ ona akiuga nginya ona gĩciaca ndĩna rithathi ĩmwe tu that is very dangerous nĩ kuga ndiĩ na chance ĩngĩ ũguo ko rithathi ĩno ndĩkũruta wĩra rĩu nĩ mũthigari arauga ndĩ mũthigari na yatigara rithathi ĩmwe either njũrage kana ngĩũragwo ũguo nake Samson-rĩ nake gacuri nĩ kamerire augiria atĩrĩrĩ handũ ha
gikare ro uguori itare maido dire maido na murata riu na dire na murata ona deria riu nianye dirie datigwo ri ro uguru de desperate ando ne meherire kambeine yakwa eto ando ando mendaga mundu riria ringiwa igwe ta kata ngihota ta ngihota na kana tawe mwela no ando mari gukuherera reke ngwire uhoro waku ndu uthia gothirite riu hinde samsoni onirio ugu augiria tiri reke ngwe nao na kija thini wa siasa ni gukoragwo ugu mundu ona ni aremwo ni ahoteka akauga reke ngwe nao na undu ucio nigwo turarega naguo thini bururi wa Kenya mundu uri urathira giciasa ni athiri ari wika ndagathira na bururi wa Kenya bururi wa Kenya nekwo tubwo rugamite ya okoro ni watho reke turumirire watho maundu ini mothe ya emu renda esogore miro itajuria pastor madiko mau megi methi mocigana uhoro ucio wigie ngwi mundu ukenda kwihorera ngwi ni agiye guthoma hanaha ni getha menye ngwi tinjega no jege kumenya exactly ni hadagi kwa dagi keno tondu ti madiko gukibangite no ndamia meho thiini wa madiko no ahurira thimu kana nyarike Facebook ni athi thiini wa page ya kwaita pastor Godfrey Mwigwe araiki andumire message ni gwikia kumutumira madiko macio no meho thiini wa thimu meji ati mundu wa ngwi aturaga na ngwi mundu uri uturaga na ngwi kwendera mago wake na aturaga na ngwi ya mundu angimenya Kenya favor kana dali taruke ugenda taruwe mutongoria ri ugimenya ati nie ni ndathimeirwo ni nongoreirio ni ngai utongoria kana nie ndirongoreirio mundu angimenya ati o wabere fever ya bereri ni andu ni taru ni andu mugabo wa ngai niwe mugabo wa andu ayikoro ni magwitikira iyo ni fever nanyiza andu makurega iyo nduri na fever ni kuga atiriri wieherie na nikio wonaga nginya utongoria wa dini nginya utongoria wa ki uhuthagirwo kura kana ukahuthirwo kuga the majority to kwenda ngania na ndungiuga ati ngwika ũndũ na kĩahinya ngũmũtongoria kĩahinya ngũmũru kĩahinya ndũrĩ na kĩbari gĩa gũtũtongoria tondũ ngai harĩ ũrĩa aigĩte na nĩkĩo igua ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩona ngai nĩ arahota kũrega mwana ũtarĩ ũraciarwo mwana wĩ nda ena thĩna ũrĩkũ mwana ũcio ũru wake rĩngĩeka hatirĩ na ũru tikuga atĩ waregwo atĩ tondũ wĩ mũru no ndũrĩ na ũndũ ũcio thĩinĩ waku ũguo ngai aregire Esau arĩ o ndarĩ noguo angĩkũrega nginya wĩ mũnene auge ĩhĩ we tuo gũtongoria ũyũ nĩguo gũtongoria kũrĩ andũ mareganaga na uge wa ngai na nĩ ngai wanjĩra ndi gũtongoria no gũtongoria rĩu nona rĩu ũrakĩenda rĩu nĩkĩo haumĩraga ngwĩ na mbara nawe gũtirĩ hĩndĩ nĩkĩo waigua ngwĩ ĩyo ndĩgathama gwaku na ũru ũcio tondũ ũrenda kũvingana na mũingĩ ũngĩenda kũvingana na ngai ũru ũcio ũgũtũra ũkumĩte thutha na ũkũrũmĩrĩire rĩu mũrĩ ta atungatĩri na mũrĩ andũ a kanitha-inĩ nĩ atĩa mũngĩra atongoria no wĩre mũndũ tarĩu no ũthiĩ wĩre mũtongoria mwĩre we ona tondũ ũratinda ũkĩng'ang'ana rĩ niĩ tũtirona kũringana na ũrathiĩ tũrona rĩ nĩ ngai agũthurĩte na nĩ tugaga na nituhuthagira nginya ona social media kwandika live na kuga ng'ania ndutongoria bururi kana ngai nĩ akũregete kũringana na tũronio tũrĩa atungatĩri na nĩ right tondũ na maandĩko nĩ moigaga ona Saulu aitĩirio maguta nĩ ngai no nĩ acokire Samueli agĩtũmwo harĩ we akĩrwo nĩ ngai rĩu ũthamaki waku nĩ mũkinyu mũico na ngai nĩ akũregete na hena mwana ũngĩ ũrathurwa nĩwe Daudi na nĩwe ũitĩrĩrio maguta ũguo ngai no no agwĩtĩkĩrie na acoke akwĩime no akũnengere na acoke akwĩhererie na mũndũ ũtegũtongoria nĩ onekaga na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ tondũ andũ nĩo mathita mainaga nũ ũgũtũtongoria na bũrũri wa Kenya ona kana kanini reke ngwĩre nĩ koĩ ndagĩkeno nũ wĩna kĩbari igũrũ rĩ ũrĩa ũngĩ na nĩkĩo kĩratũma tuone kanitha imwe na kũgweta kanitha haha ũkona makiuga atĩ tũrenda ona mũtirĩ na mũrũgamo wa kanitha ci ciothe kana kanitha ĩrũgamĩrĩre ta kĩndũ kĩũmbe yuge ithuĩ tũrona ũũ kana tũkwenda gũkũnengera bũrũri tũkwenda bũrũri tũroe na njĩra ĩhana ũna thĩna ũcio rĩ bado ũrĩ o kanitha-inĩ tondũ kanitha nayo rĩngĩ aragia na mũgambo ũmwe na no thĩna ũmwe tondũ rĩrĩ na yaga kwaria na mũgambo ũmwe tondũ okorwo we ũthomaga gwakwa ndirenda gũkwĩra ma na ndĩrenda we ũtuĩke nĩwe for example our mainstream churches kũrĩa o ithuothe tũkiumĩte na nĩcio main the whole world kuma tene kwanakorwo kwĩna beef kidogo ũkaiguaga mainstream ĩno neno itiraiguana ũguo angĩkorwo ũyũ athomaga gũkũ rĩ mũthamaki rĩ nake ũyũ athomaga gũkũ rĩ aya marenda kwendia mũndũ wao na aya marendia kwendia mũndũ wao ũguo mũthamaki agathiĩ harĩ andũ ake nake mũndũ ũyũ ũngĩ agathiĩ harĩ andũ ake makageria kũmũneana kwĩ mũingĩ na kwenda tu atigĩrĩre nĩona kĩndũ
uguo gukaga korwo nginya kanitha ini ri kwina maundu matarathi ri akwagireere na kanitha ri bathi gukorwo giko guo mundu agikorwo ni murege ni ngai tigai mutikamwitikirie agie na gacira kana gatirica-ini aingirire kanitha-ini na hau iguru ati muge ati ni mwamwitiriria maguta kana muge ati ati niwe gutongoria gutongoria umaraga na iguru na o mundu he kiwango kiria ahetwo ya haya ni wega muno Njoroge wa githinji muhunjia na ni araria wega muno kiria andu megwika ni kuhoya hatiri itherwo nigetha ngai atuonekere ngai etha nyingi muno ndandika hawe citagwo Monica Wangui haya Njoroge Pastor Muriega hihi athinjiri ngai ni magirirwo ni gukorwo na murugamo wa mwena umwe wa uteti ta uria kuria yumiria ni ndiko mathaitha wa Francis Njua mbabati ukoro me mwena omwe no mundu ni abati ukoro rege akimenya no ubati ututongoria to ni kyoge ya kuheta ugi ona urore mugambo wa muingi ngai ya kuheta ugi urore ona kanitha ine ni urora guo kamenya uyo ni ugeinithia uda ngeinithia na kugo uyo ni urinithagia ri tikuga turi ungi ni muru kana utarani ya ati mwega ati ti mwega no ti talented mwena ini ucio ugu ni guo utongoria thiaga haya ndome ya mwisho ya mundu gitumagithira ngwararia ngai ya pastor migwe na umwere umuria tiriri kwina mwihoko thutha uyu na guo igukania cingihire rucio rwitu na rwatwana twitu ri ni rwega ta ucio wa enjo ni mwega tondu mika inya iroiga atiriri na mo matuko ma kurigiriria ni gumaka ni gukagirira ni gukagirira muno makiria haria nyumba ya ngai yakitu andu othe na andu rucio thaikoragira ku mwihoko uri ukanithaini na haria andu a ngai tondu maduko maraiga atiriri nginya kana gagaikagia guoko thiini wa irima ria nduva kana gakuonga na ndigakahutia angikorwo nduva aikoro nyoka sorry dimira aikoro dimira ni kuhoreria aga kuhutia kana ri gutire uru ngai atangihoreria he nyoka no yetago dimira dimira ni nyoka na ni njuru muno no madiko mari kana ga kuonga ga ikaraga irima ri dimira na gatikahutio ni dimira uguo uguo ni kuga ururu wothe wikuo nginya bururi ni uito wa Kenya kuri ona mwihoko kuri ona light kuri ona utheri no kiria tungihurana nakio tuita kanitha ni mirurungano iria itari watho-ini watho witikiritie andu marurungane no matikaiye no ndu ngiuga ni kurungana rarurungana ugetha kihoto giaku na ni kuiyoraia ni wanyita ndu ngiuga ni kurungana rarurungana no muthirikari ro nengerirwo mucinga arangire indo iria ingi cia muingi ta ruo guo twi guku ri tondu ndona kwina thirikari guku irangirite ri ururungane wingire nginya guku ati uke uthukagie kamera ici ati ucio ni mururungano ucio ti mururungano mwitikirie ucio ni uici na muici watho uri uku wakundirwo na muici watho uri uku wakundirwo na mundu urenda kuraga mundu uri ungi ya thengio muno ndiwe na kirio kuria pana ndiwe na kigima ni mathengio muno pasta gaitheka ndagaitheka muno bra turie gakwa ni riri mundu uyu waregwo ni ngai na no ararega no arakararia ni murege ni ngai marigiririo make makoragwo mahana atia marigiririo make ri mekurigiriria ni maundu ni meri no athire na andu ta Samson uguo wona ihinda riake ni riakinya muico ni akurwo maitho na ari na hinya ari jaji wahota gutithania macira na akahota gukua gwika maundu manene muno no nginya kamwana karia gakawa mukuagira mathiko maiga ati thiini wa atiriri bururi ikumi na ithathatu erire kamwana kau atiriri ta ndwara hari itugi iria inyithiirie nyumba ino ngue na andu aya tondu atuikite mundu wa guthekania atiriri maundu ndari na agenda ndari na point augaga uguo augire handu hangitigare ri reke ngue nao uguo erire kamwana nginya kamwana innocent ndwara hari itugi iria iria inyitiriire akiamba agitwarwo harĩa kĩrĩa kĩa mbere akĩinainia akuire na andũ othe makĩria mangiri ithatũ arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩkũ abiristi ũguo no akue na andũ angĩ na no athire erika tondũ nĩ araregana na ũganda haya rĩu ũyũ wakararia ngai rĩ na ũtarenda kũigua ngai rĩ arĩria arũmĩrĩri ake ũngĩmera atĩ nĩgetha ndagagĩthire nao rĩu arũmĩrĩri ũrĩa ingĩmarĩria nĩ rĩrĩ wa mbere ũrĩa mũkua ũrĩa ũyũ ũramũnyite ũyũ ũramũnyita guoko tondũ akĩĩna ũrĩa ũramũnyita nĩ ndarona nĩ nĩ mũthiru hinya nginya gĩciaga nginya kĩ kamwana kau onako nĩ kemenyerere kau karamũnyita guoko tondũ ũrona ko gathiĩ gũthira na ũmenye ndatigĩtwo na ũndũ ũngĩ Samson atigĩtwo tu na ati ndirenda gukua nao uguo ri handu ha ngitigare ri no menye tondu ndirenda gukua na ari angi ri we ni wahetwo chance wari na kibali ukihuthira uri wari na hinya ukihuthira uri ciana iria cicikuire kakigeranio ri ndureke ciagia ni na thayu ahunjia marahunjia na ni hindi marambiriria ni hindi maramurirwo ira ri ndureke mahunjie no hindi iria ukuga ati o muthenya o muthenya ni urikaga undu fulani nigetha gutikahunjio nigetha biacara itikarutwo nigetha tutikahote gukata gukuruta guku ngari ni ihurirwo mahiga ri ndungitwira
irati ati kimbeke hoto asante sana veji muno pastor mirweni ndo wago chikira guka na wagesho koke kenja ni wajira adumoke counseling call ya hope house of kayore house of hope arrested jarasta asante sana veji muno mirole ni waino tv ni jesako jiraga wage veji nini goba kutikadi kwa igirina kama umudanya waru shio wa friday na mudanya wa monday mwakarona kama waka ngevenu waga udo mira ginya mohoro na nuwa weka ginya dere seno ya uko hemuhoko mudanya waru shio na mudanya waji matatu aramate mishie ali kia siyasa atakuwa hapa aramate mishie nito kasa mwende na egai eda na dhome gina mezo zia facebook nito ajuraga wage jisa mwende mudanya wakeri na chumani na kumitani nigu share account ya meru wadua meru itakuja kutembea meru ati atakuwa hapa hapa tutakuwa wapi ndio wakwenda kwa nini tuwa kwa toli ogoko ni mudo